Yes, geithika muno we orera wi gwa Chumamoto Media kana we orera gwa Kikuyu Star TV. Na ko orera wi kuria kwa VNP Kikuyu News ona kana kwa Gikuyu Gossips. Ngakunyita ogeni muno muthenya ungi mwega wa umuthi na ngakugeithia haria hothe uri ngahopa wi thayu. Yo ndi thayu na nyita ukaraje wa gatwa ni handu ni ha Chumamoto Media na muthenya wa umuthi tucerete guku kundu gwitagwo Sagana ni getha ni undu twina andu me haha ni meko magituhe rugano rwao na ni getha tukorwo tukiaraniria nao na ni njui ni tukuigua na ni tuko tukimenya ni atia kurathi na mbere no atanathiete na mbere biu ri ndanyite murune wa kugeni nake akimugeithie na nigirwo gutunyitira ageni itu muthenya wa umuthi ugeni mukiriega ni nani ngagitwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi ndiakenda ngorwo ngikiaria muno no ndirakenda ngorwo ngimunyitira ageni aitu ugeni na niguo magikorwo magitutariria maritwa mao o hamwe na kiria kiki marehete guku thiini wa channel ici citu. Karibu sana. Muriega Ndikukunyitira njitagwo Eunice Muthoni gwitu ni haha Sagana haha mjini ni mami witu ututigite na thaici ena arorete wiki igire mosari tugakorwo twina kiriro kiingi ni kugio ni umwe wa family no itu my auntie sister ya mam akenda gututunya haria mami witu agairo mugunda ni igoti na tukarugamirire kumuthika tombe tugeithio mwana uyu ngi tugeithania tore maritwa maku na utwire twiku wega tondu mwana amba gutengera muno. Ni njitagwo Jane Njeri wa Warware na niwe Warware ni mami ni tutigite na ni mukuru na muitu guku ni sagutagwo Sagana itura ria Munjini. Riu we witagwo Jane Njeri wa Warware na Warware ni wa mutigite Warware ni wo tutigite ni tuikaraga nake guku tondu niku twatigite ni susu na guka no ni gwacokire magikua na makua ni gwacokire gukirihe thina na tukiingato na mami nyarwarire na aturite murwaru piu ni ndaikaraga nake no ni gwokire msamaria mwema no ni nimbe wahetagwo nyina siku ni wa kanitha ya Katholiki ni atumirwo ni father wetagwo Matineri oke anjaririe hote kuririsi mami ni getha njohoke na kinjari tondu ndaregete no ndacokire na mami agithi kure Katholiki na agikara karu ena miaka 17 na ndari ahona no ni mageranagia nake tondu akiuma guku na ari mburu piu no ndaumire guku na wega ndi kuiga tondu riu haha niho twacokire tukiro twake na gugituika haha niho haitu riu kuringana na uria aikarite no na murimu uracokire uramuhinyiriria thina wa mental breakdown tondu ithuo na kuma arwarire piu ni tukotara mathina maingi muno tondu ona ciana citu itithomete wega in fact toyo ni ingatire guku mucii na akihuro muno ISL7 ona ndathomire athire kwene nimba na haha aturaga rungu aturaga ethago na akiura mwaka mugima ndatura ndi muceragia no ni acokire agicoka riu ona kira twinakio ni gwekitwo succession tutekumenya nega thithuru na mami ndekirito haha kiria brother yake iria murumirire etagwo John Kariuki Nyaga ni mekite succession na my auntie ura mukuru first born ya guku no riria acokire agikua ni kuiteitire twamuthika ni kwarehire maundu mena my auntie na ciana ciake tondu ciana ciake ni ndongu ni mukwanja he umwe witagwo Wacira na arutaga wira KCB kwanja ni manager ucio ni wo tugiite tondu niwe kila kitu na niwe koigi na ni mundu wina mbeca ithi tutira handu twakite tuheago gwa guikara ona kuinuka ithi tuinuka kweni tuinuka kwa muvia tondu kuni kumba mia turite gutiri kundu kungi tungiinuka kwa guikara ni tandi kuheo heto gwa guikara okorwo ti uyu okorwo ni uyu kuria ari ni ibarua na rimwe ni ciagaga my brother kwanja my brother ucio ni wanjigire ruo muno tondu ndari nyumba ndangitumanira tondu ni mukuru rimwe onago na kuu kiroko akigua heho andu makamuiguira tha magoka makanjira kari kiyo brother auga ndari nyumba tenyari miri kuri hanyumba tondu nake no ibarua riu succession yako ni ndacokire ngiteithika ngietha mundu akihota kunjigira wakiri na application ni gikio ni wakiri na tukihota twahota turacoka turatindika ona
Mũgũnda ũyũ wĩna hakuhĩ mĩaka 2 kuma igoti rĩarekeria ngiranti, ona ngiranti nĩ ĩno na mũgũnda ũyũ igoti igoti rĩagaire equally na nĩ maregita na andũ make nĩ ciana ciake nĩ maregire taitũ ciume na nĩ wona nĩguo ũrakinyĩra handũ mami arakua. Rĩu rĩrĩa marokire maraugire mekũrũgamĩra mathiko no mena mũbango mũru tondũ marenda father arekererie mwĩrĩ tũcoke tũteceke tondũ na wametia mbeca wamera mbeca cia tondũ father ndangĩrekia mwĩrĩ atonete okorwo nĩ mbeca iria ikũrũgamĩrĩra andũ mathiko ndĩ no kinya ithandũkũ rĩgũrũ na andũ matirenda kũrekeria gũtirĩ hĩndĩ rĩu ingĩthiĩ kwĩra father atĩ nĩ twabanga mathiko nĩ ma mũthenya mũna na tũtirĩ na mbeca magacoka makahũrĩra father thimũ atĩ nĩ marenda mami mamũthike. Rĩu father acokire kũmacokia kwĩ niĩ okorwo nĩ tũiguanĩte niĩ thiĩ ndware father report tondũ wa mbere ona marahũra thimũ rĩa mami mũkuo mocarĩ na kuma mami aumire gũkũ na mĩaka 17 nginya tata na ciana ciake mahĩtũkagĩra hau magoka gũkũ ona indo ciarĩ gũkũ makandire ciothe igĩthiĩ na mami harĩa ha mũthĩa. Rĩu marenda gũtũkanda nginya mũgũnda tondũ tata arauga mũgũnda ti mũgae na nĩ mũgae nginya nĩ igoti ona survey nĩ ũratindĩkirwo nginya survey iroka iragaya marĩ na survey wao na ithuĩ survey witũ no survey wao nĩ wĩingĩrĩtie mĩgũnda kũrĩa kwa survey ma thirikari no survey wao ndena thĩna tondũ ni anjĩria akĩnjĩra kũringana ũrĩa maramwĩra arute mĩgũnda ĩno ndangĩhota tondũ gũkũ kwĩna andũ mena thĩna mũingĩ mũno tondũ no macorithirie kĩrĩa kĩrĩa plan ya gwatũra mũgũnda na matiatwĩrire makiuga mũgũnda ũgwatũra ũũ ithuĩ twĩ no tũgaikio maĩ-inĩ kũu nĩkuo marenda tũikare ona matirenda rĩu nĩkuo kwanja nĩ magarũrũkĩte tondũ marokire haha tata arauga hara na hena andũ na kwĩna nginya iro na in charge atĩ mami egũthikwo hara karĩkia thikĩtwo. Ndirakĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ Kariũki akaĩ mami arĩ mũtumia wa Kariũki na tũtiũĩ tondũ egũgĩthikwo kwene nĩkĩ na mũgũnda ũyũ nĩ mũgae no kagayo nginya nĩ survey no nĩ mũgirĩtie wĩingĩre kũrĩa kwa randi taitũ ciume tondũ na survey witũ nĩ mũthiu kwa randi maita maigana 3 no tata akarega tondũ arenda ona aratwĩrire atĩ tũgũthiĩ gwetha mababa maitũ matũhe mĩgũnda gũkũ nĩ kwa baba wao na nĩkĩo arakinyĩra nĩkĩo we ekuga ũrĩa arenda. Ndirakĩmũria atĩ tondũ mami nĩ egũthikwo harĩa na nĩ ha mũtumia ũyũ na mũtumia na right ya kũheo mũgũnda ũrĩa heke ĩmwe ĩyo hau tondũ nĩ ikaraga na mwanake ũrĩa mũnini wa cũcũ tondũ mwanake ũcio nake aciarĩtwo atarĩ mũkuũku na cũcũ ena mĩaka hakuhĩ 30 na mũtumia nĩ watũraga na mwana ũcio ona mo magĩũka moka marũgamĩte gwĩta mũtĩ no maroya nginya mũgũnda wa mwana ũcio na maheagwo we nĩ mũtumia ũyũ makarehe thĩna biũ maũkabĩte kũgũkaba mũtumia amũria kĩũria Sunday twarĩ gũkũ na kwarĩ kũru biũ anĩkĩ maigua njũrĩte nginya mĩmero tondũ nĩ ndanegenire ndĩ na ruo no tota oka kũnyongera ruo rũngĩ ngoro tondũ wĩna nyũkwa na koguo kĩndũ ndaiguire kĩruo gũkwĩrwo nĩ mũciari gũciarĩte either hana kana hana atĩa niĩ mandĩna o tata kauga atĩ ithuĩ tũgũthiĩ kwĩ mababa maitũ tũgethe mĩgũnda kuo we mũgũnda ũyũ nĩ wa ithe. Niĩ ndiramũria mami githĩ nyaga tiwe ithe mamu wanyu gũkũ ti kũhika ahikĩte nĩkuo aciarĩirwo aciarĩtwo gũkũ nĩ sister ya my aunt maumĩte Ndemwe no matimwendete amba ũtige tũtarĩrio nĩ ũyũ mũciarĩirwo gũkũ no gũkũ nĩkuo twatigirwo na mami akĩrwo ake haha nĩ cũcũ no rĩu watho ũyũ wokire nginya wa kũgaya mĩgũnda mami nĩ aragaĩirwo mũgũnda ĩka ĩmwe haha no rĩu nĩ tũgirĩtio nginya ha kũmũthika no nĩ wiki yake ĩrĩ mocarĩ na tũtirĩ nginya na hinya wa kũmũthika nĩkĩo rĩu tũrahinyĩrĩrio ũguo tondũ onokorwo nĩ ithandũkũ kana kĩ tũtingĩhota kwĩgũrĩra tondũ nĩguo tũtikoragwo wĩra nĩ gĩbarũa tũthiaga na gĩbarũa rĩu ona tũtirahota kũruta tondũ twĩna stress nyingĩ mũno. Na rĩu tondũ mũgũnda nĩ ũkĩgaĩtwo na akagĩgaĩrwo ĩka ĩmwe nĩ igoti-rĩ gĩtũmi kĩa taitũ yume nĩ kĩrĩkũ? Taitũ ĩraga kuma tondũ tata nĩ arũgamirie endaga gũtũtunya mũgũnda na rĩu nĩkĩ arenda gũthika mami nĩgetha ithuĩ tũtigwo riũa-inĩ na tũtirenda mami atũtige riũa-inĩ tũrenda tũtigwo handũ ona tũngĩhota yani handũ tũngĩta mũciĩ handũ tũngĩinũkaga. Mamu wanyu nĩ arĩ mũhiku? Nĩahikĩte no rĩu ahika arwara mũno guka nĩ amũgĩrire tondũ guka etĩirwo we kũndũ mũtitũ-inĩ nĩ mũndũ onire akĩmũmenya okire o gũkũ agĩetha guka akĩmwĩra mũirĩtu waku nena kana
mugongo twamona kihaica muti gu kathire ihenya na akimugira na mugira acokire agithi guthitanga igoti-ini o Nyeri na magicira macira gu kakihota agicokia cira apiru agicoka akihota na mami ni acokire akiriho guka akiriho na akimurehe mucii ithuĩ ona tũtigĩtwo gũkũ nĩ cũcũ na cũcũ ni anjĩrire atwĩrire ũũ tondũ mami wanyu nĩ arwarire ingĩkua ndĩmũtige mũkĩagaga mũtigacoka gũkũ akiuga gũkũ tũtikanaume na mũndũ ũgatũruta gũkũ ndarĩ ũndũ atakona akiuga mũndũ ũgatũruta gũkũ agathi kũmumbũragia irima-inĩ akamũkanda mahĩndĩ ũguo cũcũ nĩguo anjĩrire tondũ nĩ ndarĩ mũgĩ aya marĩ anini cũcũ agĩkua twarĩ twana tũnini na mami arĩ mũrwaru in fact yani ni nderete ona gũthoma thomete na thĩna mũno ndathomaga kĩrathi tamu 2 ngagũthoma tamu 1 kana ngathoma tamu 1 ngagũthoma tamu 2 ona secondary niyo ndirĩ gĩthomo thomete nĩ mami rĩu ahona harĩa ahonagĩra akanjokia cukuru okorwo nĩ secondary ndathomaga tamu 1 ngagũthoma tamu 2 no nona andwaraga kuu nĩgetha ngũrangũre at least no ndũrĩ kĩndũ ũngĩnyita tondũ mami wanyu e mũgũrũku nena twana tũnini wĩ cukuru ũngĩnyita kĩ in fact nĩ ndehithaga ngoka nginya Sunday ngehitha Sunday ngacoka Monday kĩroko tondũ no ndĩreciria tamaka ndathomire gĩthomo na gĩtangĩteithia mũndũ. Mamu wanyu maciarĩtwo marĩ igana? Maciarĩtwo hena 5 makuũ hena 5 makuĩte na mami nona mami nona gatano rĩu gũkua maciarĩtwo 5 6 7 marĩ 7 rĩu makuĩte 5 makuĩte 5 rĩu na mami ndona nĩarakuire rĩu magatigwo erĩ tata na Rasiboni Kĩhinganda matigarĩte erĩ o 5 makorwo nĩ akuũ acio 5 makuĩte rĩ nĩ athuri nĩ atumia kana nĩ mahikĩte kana hena mũtumia ũmwe wakuire no ndarĩ na kana ũrĩa ũrĩa warĩ na ciana no ũmwe kĩrĩa second born ena ciana 2 no cieha nĩ twamekĩrire hatũikia application ithuĩ nĩ twamekirithirie tũtiatigire mũndũ ciĩkũ ciana icio ona ndũkinya ũmwe aikara na iku no kwende Sunday rĩrĩ marĩ haha Saturday marĩ haha Saturday no rĩu ũmwe arĩ o gũkũ no gwĩcia ibarũa rĩu gũkũ ona my brother ekuo ndikuo ndĩramwĩria atĩrĩ handũ ha gũikara ũndũ ĩno nĩ ũkũhũta ona kabarũa ũthiĩ ũmũthĩ nĩ athire kĩbarũa no ekuĩte na ũgathi Nasara oh your brother aikaraga gũkũ my brother arĩkia 8 akĩrua arua erua agakombore mũgũnda nyũmba mũjini no nĩ mayani kono nĩ erĩga gũkua no gũthiĩ athire yuaniko rĩu mayani kono mũthuri wa ũyũ nĩ mũthuri wa ũyũ ũrĩa ũrũmĩrĩire mami rĩu twaingatwo nona no gũthiĩ twathire mami twaikara nake haha rĩu nona agĩrwo nĩ batha na nĩ ndonire kaba thiĩ ngehang'ie tondũ nona rĩu gũikara haha na nĩ wĩingatirwo no gĩthĩna kĩa mũciĩ gũtingĩikarĩka tũgĩthiĩ niĩ ngĩthiĩ no nĩ twaingatĩtwo nĩ kũng'athia twang'athagio twaikaraga na hinya in fact niĩ rĩmwe ndiakomaga gũkũ tondũ ũkuona tũgũka kũragwo na rĩu inyuĩ mũrĩ ahiku ithuĩ tũtirĩ ahiku niĩ ndahikĩte no mami arwara mũno nĩ atengirwo atengwo na ndaikara Nairobi rĩu kũringana na ũrĩa ahanaga nĩ ndaigua ndĩ mũhinyĩrĩku mũno ndĩ kwa mũthuri okorwo nĩ ndĩrara ndiahotaga kũrĩa igakinya nda rĩu ndecamire njuge njikare na mami na ngĩikara mũno ndaikara mĩaka igana ũna tũgĩikara rĩu tigwacokire gũthiĩ kwa mũbĩa tondũ na ndacokire ngĩrwara nĩ stress ngĩrwara mũno brother ũcio waku ahuana atĩa no na nĩ ũtũra kana wĩ mũhiku niwe nũmĩrĩire yani niwe second born tondũ niwe umĩte o thutha na niĩ ngamũrũmĩrĩra wewe nĩ mũhiku ndĩ mũhiku mwĩna ciana ndĩna ciana niĩ wewe na ciana rĩu no ũgĩtũtarĩrie nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha ũguo kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha nĩ ũteithio tũngĩenda gũteithio onakorwo nĩ thirikari ĩingĩrĩre kana gavana witũ nĩwe yani wa igũrũ tondũ nĩwe gavana wa gũkũ Kĩrĩnyaga ahote kũingĩrĩra maũndũ maya kĩhoto gitũ kĩoneke yani kĩa mami kĩoneke nĩgetha tũhote kũmũthika tondũ nona okorwo nĩ kũrĩa mocarĩ arĩ mbeca no ciretara no hoti ona kũrĩha mocarĩ ĩyo tũtirĩ
nigetha taito ici cihote kurekererio kuria kwa randi tugithika mamu tukorwo twina taito yake nigetha gutikagie ngucanio ino iku riu ya family tutikagio ringi. Mamu wanyu ahurukire Mami witũ akuire last week Saturday kwari utuku Sunday utuku na tugitiga athimo-inĩ tena gĩko scan rĩu atuka mũno ĩ twamũtete na sister na brother tondũ acio nao macugurikaga sister kũrĩa aikaraga Catholic nĩ kana na sister sister na brother kwĩ brother na gwĩ father ndathire tondũ nderie father ndenda makĩria father ndamwĩrire rĩu ũyũ reke tũkĩmũtware thibitarĩ no father nĩ makorwo makĩmũtwara nginya ma sister matirĩ mamũrekereria no harĩa rĩu arakinyire mũrimũ anga ũreha nona rĩu aratuĩka wa gwĩtwo na tũkĩmũtwara thibitarĩ nĩ tuona ti mwega rĩu mũthenya ũngĩ nĩguo tweragwo my brother athia akorire mũkuũ no niĩ nĩ ndacokire ngĩrwo nĩ sister ahũrwo thimũ kuma kũu akĩhũra thimũ akĩnjĩra ndũgatinde ũgũthiĩ tondũ ndathiaga thaa mũgwanja nĩ gũthũkire no wĩyũmĩrĩrie he hĩndĩ ĩrakinyĩte mwaka ũmwe na mĩbango ya mathiko tondũ nginya macakaya twakora harĩa nĩ macakaya mau mahokaga nĩkĩ andũ nĩ maroka ũguo macakaya mĩbango ĩrĩa ya mathiko acio rĩu macio matũhũraga rĩu anti na ciana ciake maugire nĩ mekũrũgamĩrĩra mathiko na kila kĩndũ haya na ni tũkiona atĩrĩrĩ andũ aya no nginya makorwo hena kĩihu matumbĩkĩire magĩũka haha magĩka budget agĩtũma ciana ciake igĩrĩ no nĩ andũ agima ona hena mwarimũ wa Gatwe boys wa Gatwe secondary ũcio ũngĩ nĩ business ũcio ũngĩ ndiarutaga ningĩ wĩra ũrĩkũ magĩũka magĩka budget magĩtũtigĩra hau na makiuga nĩ mauka maũndũ macio mangĩ o mũthenya ũcio magĩcoka hwaĩ-inĩ nĩ mahũrire father thimũ makiuga no tira father rĩu anjĩrĩte makĩmũhũra thimũ makĩmwĩra twabange mĩbango yothe na Njeri rĩu Njeri nĩ niĩ na tũrabanga nĩ ya Friday rĩu Friday ĩno ĩroka nĩguo Friday mathiko rĩu mauga haha nĩguo mabangire na father father nĩ gwĩciria acokire akĩmacokia kwĩ niĩ njeteire report kuma kwĩ Njeri akorwo nĩ mũiguanĩire oke anjĩre no na ni report yakwa itũ father atũhete appointment ũmũthĩ tondũ nĩ athire thabarĩ o Friday ĩrĩa na aracokaga ira ndanahota gũcoka ngari yake nĩ ĩgĩire puncture nĩguo nderwo nĩ sister rĩu father rĩu augire no twanine kĩndũ rũciũ akinya rĩu nĩgetha twarwo mĩbango yothe rĩu nona aya marenda marekerie mwĩrĩ wa mami ume kũrĩa gwĩ father macoke matũtiganĩrie niĩ ndĩmwĩre ndĩ mũndũ wa nyũmba yao ũnjĩraga macoke matũtiganĩria tumenye ũrĩa tũgwĩka na mwĩrĩ na tũtirĩ mbeca tondũ ndĩramenya moka haha mũrauga mwĩna mbeca igĩrai mbeca haciono nĩ andũ tondũ mũtingiuga mwĩna mbeca o ũrĩa mwekire Kariũki ũyũ rĩu mũthuri wa ũyũ mũkĩmwĩkire postmortem mwacokire gũtiga thirĩ kũu tondũ postmortem ndiaumire ũrĩa mwendaga maugaga Kariũki rĩu mũthuri wa ũyũ Mayango nĩ kũragwo oragwo nĩ mũtumia wake na andũ niĩ ndamere mũtumia Kariũki ti kũragwo oragirwo tondũ na manga gũkũmorĩria nĩ kwĩite 80 ndĩrariga tamaga ndĩciĩte nginya ngaigua ni ndatigia nĩkũ ndakinya rĩu postmortem meka ndĩ mendaga yume nĩ kũragwo oragĩtwo agacurio ndiaumire ũguo matigire balance kũu ũyũ agĩthiĩ kũgĩra mũthuriwe akorire balance ona tigarĩ na mbeca gũtingĩathikanirwo rĩu ũguo nĩguo marenda gũtwĩka tũgakĩrigwo twaruta mwĩrĩ kũrĩa he father na father nĩ atũnyitĩrĩire wega biũ niwe ena mwĩrĩ ũcio na no ũngĩririci mwĩrĩ ũrĩkũ no ni father anjĩrire hatarĩ na ũndũ mũrũgamu ũndũ wĩna kĩhoto na ũndũ ũroneka atĩ ona angĩũka gũthika mami gũkũ angĩmũrekereria gũtikũgĩa thĩna nĩguo ekũrekeria mami tondũ kwĩ handũ angĩtũrekeria mami tũcoke kũmũcoka nona rĩu ngucanio nene gũkũ ĩrauma mũgũnda tondũ atata arauga ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgaya mũgũnda gũkũ nĩ gwake tata ũcio we nĩ mũhiku nĩ mũndũ kwanja mũtongu mũno ni kũrĩa aikarĩte mũgũnda wake nĩ mũgũnda mũnene ena kĩnyũmba kĩega kĩa ihiga aha kombo-inĩ mbere ya kagio kombo-inĩ na rĩu tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wa mamu wanyu rĩ wa cũcũ rĩ na mamu wanyu nĩ akĩgaĩirwo tiguo interest yake rĩ arenda gwĩka atĩ na mũgũnda nĩguo ndĩramũria atĩrĩrĩ
ona korwo mũrĩega ona ndũngĩrakinyĩra nginya mũgũnda waku nĩkuo ũngĩtũhe ithuĩ twake gũkũ ona ũgĩũka ũgagĩcokeria ngatho wakora mũciĩ wa baba wanyu ndũrĩ wora ona ũgĩkorage manyũmba ma mahiga we ndarenda atĩ arenda ũrĩa arenda nĩguo ni ndamũria atĩrĩ tũtirĩ mũgũnda my brother ndarĩ mũgũnda my sister ndarĩ mũgũnda mami nĩ egũthikwo harĩa mũgũnda-inĩ wa mayanĩko ithuĩ twaku tũgathikwo kũ tũgathikwo kũ Mũgũnda ũkaũigana atĩa? Mũgũnda nĩ eka 5 na ũgairwo andũ 5 ciana 5 o mũndũ ĩka rĩu ũganĩirio ciana 5 na ciana ciarĩ mũgwanja waiga ũmwe matiarĩ na ciana koguo rĩu to makuĩte gatene rĩ matiatarirwo rĩu aya 5 rĩ nĩo rĩu mena ciana na nĩo meho acio erĩ mathikĩtwo kũ? ona mathikĩtwo o gũkũ mũgũnda-inĩ gũkũ tondũ nĩ gwa ithe wao ũyũ he ũmwe wakuire ũcio second born ithari wa ithe wa yerĩ rĩu me haha marĩ o haha othe na akua ndaheirwo gwa gũthikwo rĩu my brother tondũ gũkũ nĩkuo twaheirwo nĩo nĩkuo twaheirwo erire andũ menje kaburi harĩa mũgũnda-inĩ rĩu ũyũ menje kaburi harĩa ona akorwo nĩ arĩ na mũgũnda na nĩ endirie my brother ndũĩ nĩwe ũtuĩtwo mũthuri mwene gũkũ augire ndegũteo augire mama ndegũteo na nĩ wonirie andũ harĩa mama egũthiĩ egũthikwo ũcio anetwo mũgũnda akendia no nĩ mwendi mũgũnda no mũgũnda ũcio nĩtagũtumia tunyirwo ona wĩ harĩa no rĩu nona no mwana wako nena ciana ciaku no irathĩnĩka ena kĩmwana ithuĩ nĩ twamekĩrire na makĩgaĩrwo koguo mũgũnda ũgairwo andũ arĩa meho arĩa meho no nĩ mũgũnda ũyũ witũ kũringana na wakiri no ũrĩa twahete wĩra na kũringana na njanji maugire mũgũnda ũyũ no tũheire ciana kũringana ũrĩa mami ahana ona ndamenyanagia gũtirĩ ũndũ aramenyanagia na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakĩmũroraga tondũ ekũrĩa kwa mũbĩa rĩ nĩ tũrathiaga nginya kũmuona koguo mamu wanyu hatirĩ ũndũ arĩtie wĩgiĩ mũgũnda ũyũ mami witũ kũrĩa nĩ araragia ta kĩndũ ũyũ mũthuri wa atakuĩte nĩ aragia na nĩ aragia atũrĩte aragia na mabatha tarĩu former father tiga ũyũ rĩu etagwo father Maina nĩ maragia mũno na nĩ augaga nĩ ekũinũka ona nĩ anjĩraga nĩ kũinũka gũkũ gũkũ akauga nyũmba yake ĩthondekwo nĩ arenda kũinũka na nyũmba yake nĩyo ĩno rĩu haha nĩyo wakĩmĩona rĩu no rĩu tondũ tũtirĩ na hinya ũcio tũkarigwo ũrĩa rĩu tũngĩka atĩ kũrĩa gwa batha mamu wanyu aikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 17 mĩaka 17 koguo ona mwarĩ o anini twarĩ o anini we agĩthiĩ warĩ na mĩaka igana? ndingĩririkana wega no ndarĩ o mũnini warĩ cukuru kwarĩ 204 kwarĩ tene ona athomithagio no batha batha no nĩ akoretwo agĩtũnyitĩrĩra mũno tondũ rĩu okorwo nĩ andũ a itũra nĩ moĩ mami atũrĩte mũrwaru no nĩ mũndũ werutagĩra biacara ciake nĩ kũhinyĩrĩrĩka ahinyĩrĩkio nĩ mwĩrĩ meciria magakorwo nĩ marora batha rĩu nĩ atũnyitĩrĩire mũno tondũ ona nĩwe ũthomithĩtie okorwo nĩ uniform nĩwe wangũragĩra no rĩu twaremirwo nĩ gĩthomo nginya nĩ kwaga gĩa kũrĩa tondũ rĩu nona wĩ mũhũtu ndũngĩkĩhota gũthoma gũtirĩ kĩndũ ũngĩigua no ũngĩthiĩ thukuru rĩu tata wanyu ũyũ ũrĩa mũteng'eria nĩwe mũkũrũ nĩ mũndũ wĩna nĩwe mũkũrũ gũkũ kwa mami nĩwe mũkũrũ gũkũ agacokio ũrĩa wonirwo athikũ harĩa nĩ my brother nĩ arĩ na ciana ũcio enacio igĩrĩ na nĩ magaĩre mũgũnda nĩ twaugire magaĩrwo nĩ twaikia application wakiri agĩtwĩra tũkuga andũ othe arĩa makuĩte na akorwo he mũndũ ũkuĩte atarĩ na ciana akandĩka akiuga agĩkia application enda application theru ĩtagacoka kũmũcokia thutha na ndarĩ mũndũ ategwĩka ithuĩ twamwĩrire andũ othe rĩu nĩ ekĩrĩte andũ othe nĩ mũgaĩre mũgũnda nĩ waikaraga rĩu na rĩu mũgũnda wao nĩ marawenda na aikaraga nĩwe mũtungataga na kũrĩa kwa Lance nĩ mũthiĩte nĩ tũthiĩte ona nĩ ngoretwo nginya ngĩka search koguo gũtirĩ ũndũ ũgwĩke hena survey ithuĩ twĩna survey no survey itũ nĩ akorwo twakĩgira nĩ survey mwega ũcio nĩ wĩru atũigire wakiri nĩ akoretwo agĩthiĩ nginya kwa randi maita mathatũ tata karega taitũ ciumia no nĩ waigua survey ũrĩa wĩkĩtie kĩrĩa aroneka aikĩtie mũgũnda kũrĩa gwa survey mapu-inĩ ti ũũ witũ nĩ maregire agae eke atĩ aikie ũcio nĩwe waikirie
no ri kuringana na sabi ucio wao kuringana mamwiri arute taito na no maugire mugunda ugaya uguo sabi ucio ni aremirwo ni guciruta uguo na tondu ndirona guku kwina beacons ri ni sabi uriku wekerire etagwo itumwitaga kinyua no we yaha kiratathi-ini giki kina kiria koguo in short mugunda ni mugae biu Mugunda ni mugae. kiria gitigarite no taito kuma ona namba cia kiria ni nyumu cia uguo riu kugaitwo ni nyumu no maritwa ti mandike riu namba-ini icio no riu ithu turendaga kihoto yani tuteithio ria kihoto kia mami gikuoneka taito ciume nigetha riu tuhote kuhurukia ciena maritwa nigetha tuhote kuhurukia mami undu tutagoka kugio riu ni mayanti ucio ringi tukorwo riu tutiganite uguo tugithika mami tumuthike handu riu ekuhuruka na thayu ona yanti ucio ni agairwo mugunda guku na mugunda ikani magundu onake mugunda guku niki ndionaga gwe kurime niki mugunda wikagwo na kana wiku uthite guo nginya kianda utire munene uguthite nginya kanieka ithano utire magona ni magirie nginya turime guku ndungirima maugire tutingirima guku mauga tutingigaya mugunda guku ati tumangoma tondu mami ndwene mento break down ya mauga ici ni ciana ati twi ciana cia ngoma tuthire gwitia mugunda kwi mababa maitu itukakirigwo iyo nigu ndiramuragia language imwe waragia ke waragia language cihana atia na mwena mbia ciana ciake ina mbeca kwanja ucio witagwo wacira utagaira KCB ni manager aturakirugwa riu enyanyuki ucio atugiite ahurirwo thimu akimwira reke inde mwire ithu turi itongana twina migunda tutire na bata na migunda nego ikara uguo niguo augire egwikara uguo hana netikauma taito koguo mugunda uyu matirenda muhuthire nao matirawenda kuhuthira ni marenda kwendia ni raithi muno mugunda guku no guthime guthi kuhakana no ithu twina survey strong au kinyete kukinya ona in fact survey ucio ndira mucokeria ngatho tiganiwe mugunda utaito ingimete rai kwenda ona tutinge mugunda tiganiwe riu ni men uria megwika mugunda ni kwendia marenda meke ati mendie marenda kwendia mugunda nikio nokio tungiuga nginya matirenda gaburi ucio eni okorwo ni cibũ wa gũkũ nake rĩu nona ndangĩhota gũtũteithia tondũ ona succession ĩno ya mbere nĩgetha mami atigĩrĩrwo rĩ nĩwe wamĩkĩte tondũ rĩu agwa mwena ũrĩa wa mayanti tondũ ena mbeca nĩ ahotaga kũmũhaka kũmũhe kĩndũ rĩu ithuĩ agatũrekereria ũguo tondũ tũtirĩ na ũhoti ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩu tũtingĩhota gũthi kũmũkaĩra rĩu gũkũ thaa ici rĩ no ikaraga mugunda-inĩ ũyũ wĩka ithano ũyũ nĩwe wĩikaraga gũkũ no mami nĩ ena nyũmba haha nyũmba yake nĩyo ĩno acio angĩ mũtirĩ mũndũ wakĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ wakĩte na mũngĩona tarĩ kĩ gĩkoragwo gĩkĩthĩnia gũkũ ũkaigua atĩ acio anga nĩ aitire nĩ ta kĩ rĩu ũyũ weitire story yarĩ rĩrĩ ũyũ wetitire nĩ harĩ na gathĩna ithuĩ twetũ tũtikanaingatwo gũkũ no nĩ twaingatirwo na tugituga tutigoka ku no cucu nĩ augĩte gũkũ tũtikauma tũkauma nĩkwe na mami tondũ nĩ atiga mami mũrwaru ndekũmũtiga akĩnyarirĩka ekũmũtiga gwake na cucu niĩ twaragia nake thibitarĩ ndatũmaga o mũthenya nĩ mũthuri wa ũyũ Mayaniko ndamũtiga akĩrĩma na mũraũ akanjĩra ndegũthiĩ njeri wethi ndathiaga o mũthenya cucu tũkaria akĩnjĩra njeri mũtũre mũciĩ ũcio tondũ ingĩmũtiga mũtarĩ mũciĩ ũcio maitũgu nekũmũgia mũtarĩ handũ na ndauga maitũgu ndakanarotwo nĩ mũndũ na kara egũtũra kũu mũndũ ndakamũrota na kara mweherie kũu agathiĩ agambĩrĩra-inĩ yake akamumbũria mahĩndĩ akamũkanda ũguo nĩguo cucu anjĩrire ona makĩ tarĩu cucu agĩkua mami no nowe warĩ mũrwaru thikũ ici ingĩ ciũkĩte ona tata tarĩu ona nĩonjire ũcio wamũgia rĩ haha ndathiana magũrũ kuma haha nĩ macuma na ndangiuma hakinye harĩa aca ũguo nĩguo hana no rĩu thikũ icio ciũkĩte kuma meka succession ĩyo nĩ mũrĩ mwageria kwaranĩria na tata ũcio eni kwanja ni ndanyendaga eni ona nĩ magũkũ tondũ mũgĩ onaga mbeca ũyũ rĩ kana aga hinya rĩ nĩ mũgĩ yani ena ũgĩ wa meciria tondũ nĩ ahotaga gũthoma anti ũrĩa arenda rĩu ndendaga ũyũ inyuĩ ndakorwo na thĩna na inyuĩ mũtirĩ mwaikara gwake kana gũthiĩ kũmũcerera tata wanyu rĩu nĩ hakinyaga handũ mũndũ akaremwo nĩ gũthiĩ kũndũ ta kũu nĩ ũndũ wa rĩrĩ twĩna stress tũtirĩ handũ tũngĩinũka tũngĩta mũciĩ na mũgũnda wĩho no tũtingĩhota kũinũka nona rĩu ona gũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ ta kũu nona nĩ ũkũremwo tondũ ũrĩ ona meciria wĩnamo na rĩu inyuĩ rĩ kũngĩthiĩ kũhorera rĩ mũgũnda ũyũ rĩngĩ mũbangĩte gwĩka naguo atĩa
ithuĩ tũbangĩte gwaka nĩgetha tuone gwa gũikaraga na tuone gwa kũinũkaga. Okorwo nĩ brother ĩyo yakwa rĩ atige kũraraga nja akorwo ena handũ ha gũikara. Yani ona agĩthiĩ gĩbarũa gĩake rĩ akonaga tũkonaga nĩ arauma nĩ arauma nyũmba. Na rĩu koguo nyuĩ mũrenda mũkorwo mũkĩhurũkia mami wanyu mũgũnda-inĩ wanyu? Tũrenda tũkorwo tũkĩhurũkia mami mũgũnda-inĩ wake rĩ wake. Ũndũ rĩu tũtagacoka kũgio nĩ bamĩrĩ ĩyo ya my aunty rĩngĩ. Koguo rĩu thaa mũrenda mũndũ ũngĩmũteithia atĩa? Tũrenda mũndũ ũngĩtũteithia ũguo title cikwamĩte kũrĩa kwa land rĩ cirekererio nĩgetha mũndũ wa wendi mwega no erutĩre atũteithie gũthika mamu nĩgetha ona ithuĩ meciria maitũ mahorere. Rĩu ũrĩa mũgwĩka ngwenda mũheane namba no akorwo na mũndũ no ũhote kũmateithia title ciao ciume, na mũndũ mũheane namba cianyu nĩgetha nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nginya na tata ũyũ ũikaraga gũkũ. Mũheane namba cianyu nĩgetha twĩte tata nake twaranĩrie nake. Yakwa nĩ 0725 689 727. Cokera rĩngĩ 0725 689 727. Nĩ ũkũheana yaku 0725 72 999 8. 0725 72 999 8. Nawe wĩtagwo? Jane Njeri. Nawe wĩtagwo? Eunice Muthoni. Eunice Muthoni. Na brother anyu etagwo atĩa? Michael Gicira. Michael Gicira. Na kororo gũkũ? Kororo ndaikara gũkũ nĩ ingati arĩkia iti arua hona erwo tondũ nĩ arua nĩ mayani kũi athia kombore nyũmba. Sawa sawa. Rĩu ngwenda na rĩu harĩ ona gathĩna kangĩ kwĩna mũgũnda ũngĩ warĩ succession-inĩ ĩno. Tũĩ succession-inĩ makĩũruta wĩna cira nĩguo wa iro. Ũcio wĩ igoti-inĩ. Wĩ igoti-inĩ ona no ũhote kũrora hau ũrĩa ũrathiĩ. Ũcio wĩna cira tũtikwarĩrĩria mũno tondũ cira wĩ riko. Mũgũnda ũcio naguo wĩna kũ? Wĩ Mwea. Wario wa cũcũ wanyu? No nĩ ũracoka judgment nĩ etirio tondũ aya aici nĩ magire evidence judgment wakiri ũrĩa igĩtwo amĩtire yuke September. Tarĩu tata no araria ũhoro ũcio wa mũgũnda ũcio agoka kwĩrwo atĩ ndinda magoti-inĩ atĩ na maratathi maingĩ biũ thiaga gwĩka atĩ magoti-inĩ na mathire kũũbairo tũtekũmenya. Ona ngĩrigwo ona ndarũgamĩte igoti-inĩ ngĩũria wakiri ũngĩhotete gũbairi kesi ũtanjĩrĩte na nĩ thitanganĩte na ona kesi ũyũ yathiĩte hakuhĩ mwaka mũgima tũtoĩ ndacokire kũmenya thutha na ĩgacoka kũhithwo. Hena mũthuri ningĩ wĩho mũru mũno cousin ya mami nyina na nyina mami cũcũ maumĩte ndemwe. Rĩu ũcio nake nĩ wakabanaga namo ndatuonaga aragia ũrĩa mararia ona wakiri ũrĩa wa mbere wa succession ya mbere nĩwe wametheire na mũthuri ũcio etagwo Mũcira ũcio arĩ na succession ĩyo ya mbere mathomaga na ũyũ rĩu cousin ya mami no wakiri ndarĩ na thĩna tondũ nĩ athire gũtwara report ĩrĩa ĩtarĩ yo. Rĩu we akoragwo mwena ũrĩa wa itonga ithuĩ ndatũnyitaga mbaru. Tarĩu haha araragia o ũrĩa mararia. Tarĩu cira ũyũ etagwo Amos Kabuti Amos Mũgweru. Cira ũyũ bairo ĩhithĩtwo nake yahithirwo nake nĩgetha tũtikamenye. Na ni Ngai nĩ Ngai tondũ niĩ ndahoire Ngai maũndũ maya makĩambĩrĩria ndarotire ndĩ toro ngĩrota kwĩna cira igoti-inĩ na cira ũcio ngĩrota wĩna tũmĩtaga kabuti wĩna kabuti. Rĩu ndathire gwetha cira na rĩtwa rĩa cousin ya mami na ndĩrakwĩra ndathire gwetha na ngĩwona ndacokire gwa kũmwĩra akĩmaka. Nĩ kũrota warota. Kũrota o madam heni ũguo toria ũyũ nĩ ahang'ĩte mũno. ndarotire kũrota ngĩmwĩra tamaka yunĩre kĩngwĩre mũgũnda ũyũ warutirwo bairo-inĩ ya Bariso ma ndĩrarotire wĩ igoti-inĩ na ũhithĩtwo na kabuti. Ũyũ akĩnjĩra nĩ maheni wĩti wa mũnabii ma ndathire na ngĩũkora kũũcaria ndathire Bariso igoti-inĩ. We ndwamenyaga kwĩna mũgũnda? Mũgũnda ũcio ũkĩrĩ ũyũ hakĩrĩ succession ĩno ya mbere nĩ kũruta maũrutire ũyũ 301 ũyũ makĩũruta magĩkĩra mũgũnda ũngĩ haha na ngĩũria wakiri ũcio kaĩ mũrarutire mũgũnda nĩkĩ 301 waha atĩ mũgũnda ũcio tirathama na guka wanyu. Ngĩkĩmwĩra mũtiagĩrĩirwo nĩ kũũruta tondũ warĩ succession-inĩ ĩyo ya mbere na maratathi maya mothe ona tiga twĩna maratathi mangĩ nĩ meheririe succession-inĩ. Bairo-inĩ ya Bariso ndũngĩona maratathi maya mũnyaka no ndũ twarĩ na maratathi maya maweherie no na mathire kũbairi high court
ahamekire mugunda ungi utari ho ngimure mugunda murekirire wake na mugunda uyu ona ko ni worire mungirakire na mbe ikare oha nigetha mugunda ucio mubairite kuria tondu nigetha ko ni gucira muracira mugunda ucio cira wathira mukaucokia bairo ni riku ino ya succession he ndatonda igwa ni nditu iyo ni nditu na tutai na mbeca turagiunia ndu mena mbeca uyu tata ena ndu mena mbeca ena ndagitari Nyeri ena mwarimu wa secondary Gatwe Waigua brother ya wira nguru first born ni aruta wira KCB aturakiruguya riu enyanyuki naragia uria ekwenda acio ni kazi ni cia kazi ni naragia uria na ndangigwiteithiria uguo ndangigwiteithiria na gitumi kia mamumene o wothe ni taki niki uguo ni mamoi tutimenyaga ria susu ari moyo mucio wari mwega wakona ngeti tungetha no ria susu aumire thino mucio wahanie wa ngoma wahane wa ngoma wari mwega tu guku gwakona ngeti tungetha na susu endete kila mundu no yo first born yake tata mundu evatana ke nona nginya mwana ki ni mukumuona haria ona mukwenda mumuoe brother ucio uyu brother ya mami munini ndirakwira gutire kindu na mangimuhe onaki ona gakuona nigo matongete moka kumarugamite o ni womenyaga mwana ki ucio akunite ni ngari tabaricho ithatu dire last ire gakukuno ni ngari atoro thibitari uya mahurire thimu nginya makihoria thimu na kukwena ndagitari ahikitwo ni my cousin ucio riu ucio my cousin ucio manager ekunda gitari athiaga kamwirorera andange muthega akamuthekathekia akahora thimu Michael ni muhonu na hindi ino Michael aimbite nda arendeka arihero ambulance 10,000 9,000 atwaro hau ahoro bisa nigetha thondekeke uyu aciaritwo uguo mwanake ucio ari mwega ari mwega biyo ria ndari mukuku biyo no ni mwanake aragia oturaria no ukona ti biyo no succession ino yekweno ino agikiro ni wetagwo Michael Ngiri haha makikira manatatu no makiuga ni unstable mind koguo agikiro na ritwa ria mekiro kuma hindi yo andu anigo macokire kugaruruka Michael ari mwega muno biyo uyu tondu ni atari wangi haha in fact ona mwamuria bura muramuria na agacokia acokira kihingara wa umwitaga ndaragia tene ni aragia ruo coka kwaria ona ngiokire gutankia kiboy kire na niguo ndeto kwanja ni story tondu eguthina kuwa hari ndeto ona niwe kumurehere ni wari radio aguku nyonire kuna ikuhanire no muthu ndaragia asa akunitwo ni ngari thabaricha ithatu ino ya muico thibitari no igwa kwina ndagitari kuu ahora thimu akauga na my cousin hau mwarimu wa Gatwe hau skuru hau ndamuthire ngimuhura ndathi kuona mwanake uyu wa susu ndamukora uria hana ndagitari akindariria ni ndani na 5,000 riu ngirigwo mwana uyu ni egukua na hindi no roho ndaiba aya uyu nyina siku nake agiuka tugisemania ku nyina siku akiwa ndembesa ngimwera ni ndi na 5,000 nona itingeigana tondu marenda 1,000 ambulance iriho 1,000 ni cia kumuhuria mbica nigetha ndagitari monera mekumuthonde no tata ahuriro thimu mena ciana ciake maugaga mamkio ni muhonu na ni muherutha ona ni gukaro aroka riu ni ndoire kinya ngithio gwi kazi nino uya maumaga thutha muthuri uyu ngithie ngimwira andu ane yaku mwana wa cucu gukwira thibitari ona ewe muru wa nyina rehe kindu kinini na ndi na mbeca ciganona mwana athia huro bi athondeko ndera imbo kuimba no tata ahuro thimu arahura thimu Michael ni muhonu riu ni ona ndambirie gwika ndaugie kazi ni ciothe mwitaga mama tukuhothani o mundu magana maigana matano ni ndi nacio ni nguruta tata ambirie kuhura thimu akiuga ati ni thiange hothagia mbeca kuria arahura thimu augire tutikumbicana uria riu arahura thimu anjirije tutikumbicana no igua tata guo arauga ati wora thi kihotha ukicambanagia ati Michael ni gukua arakua no ni muhonu anjire ni we guthikuo the following day ari kuo agikora uria ndirauga ni uria ndamuhe agiho niguo agikora Michael hana uguo riu we akinjira njeri tutirahotha mbeca no Michael agutiga agothondeko atigirire Michael ni athondeko ona nigu twarona ngino ati ni kwa andu amarakenda Michael aki
na nĩ andũ mena mbeca na me hau nginya kũmwona nĩ thira matingĩmona. Rĩu aheo rũtha ũyũ nĩ wacokire kũmũgĩra akĩmũrehe waha na nginya ona mera moke mone maitho matingĩona matingĩũka. Cousin na ũyũ nĩ mama wao. Rĩu arĩ tũtigao nĩ andũ ma mũthemba ũrĩkũ tondũ rĩrĩ tata nĩ akiugaga ena mbeca. In fact twamaigĩra wakiri maugire nĩ mũkũmenya mũtinjũĩ ciana ciakwa ina mbeca. Ona rĩu noguo arauga mũku. Rĩu ona arokire ndĩramũria atĩrĩrĩ ona nĩ ndĩrona we nginya ona ũkengete gũkenga ũrahũra kĩara mũhuko mami mocarĩ tondũ ndũna kĩeha gĩtũmi gĩa kuga mami athikũ harĩa he mũrũ wa nyina warehe ndwĩ gũkũ ti bara warehe mũgũnda ũrenda waki wothe na nĩ ũrauga andũ aku mena mbeca takwa aikora ũguo ũrauga biũ andũ aku mena mbeca sama mũgũnda ũyũ ũikare na thĩni ta ithuĩ ĩnyuĩ na ithuĩ twĩteithie. Rĩu wĩra wa tata nĩ gũkena thĩna ona ngĩigua naku tũrare thĩna akenaga gũkena. Gwa tata nĩ tani ndingĩthiĩ gwa tata amenete agathira tondũ wa kũmenya kũhanga ona korwo ndina mbeca nĩ Ngai andeithie gũra korwo ndina mbeca nĩ ndirĩ wabici ndĩtigagĩra kũingĩra. Niĩ ona njugaga na president witũ Ruto no thi ngurumĩte gũna nyingĩre gũtakĩrĩ wabici ya mũndũ na nĩ andũ kũingĩra cira ndathire kũumbũria igoti-inĩ maũhithĩte nginya succession ya mbere ndathire kũmetha igoti-inĩ na ngĩmĩona rĩu menagĩra ũguo. Tũkwaranĩria rĩu na tata nake tũigue tondũ rĩu ithuĩ nĩtũrenda rĩrĩ tũteithio mami athikwo tondũ rĩrĩ twarekerie father mũrigo wothe na father na masista mena andũ angĩ kũu mena andũ angĩ kũu na angĩ nĩ arwaru no maramũtungata nuona na kĩrĩa na korwo nĩ father nĩ amathikaga kũu no rĩ kũringana mami aragia ndangĩhota gũthika mami kũu na mami ndacainĩ niĩ ndacainĩte no niĩ ndaugĩte ũrĩa kũringana ũrĩa mami augaga nĩekũinũka ta rĩu ona kwĩ hĩndĩ atũmanĩte atwarĩirwo mũcene nĩ andũ atĩ tũkorie mwanake waku handũ aikarĩte thĩ akĩinaina. Mwanake ũcio ndarĩ nyũmba akiugia nyũmba yakwa nayo akĩrwo nyũmba nĩ yagũire. Nĩ ndathi kũu ngĩtũmanĩrwo mami athire akĩnjĩra ndĩrerirwo na mami akĩnjĩra nyũmba ĩyo korwo nĩ yagũire mũthi mũmĩake tũkĩmeithio thukuru ya kana tũtirĩ na mbeca akĩnjĩra ena mwana wake etagwo Wacira. Rĩu Wacira ũyũ nĩ cousin yakwa rĩu first born ya tata mwĩre Wacira nĩ wakwa na burora nĩkuo andunyire mwana amwakĩre nyũmba ona nĩ ndĩrenda gũka gũikaraga kũ no rĩu nona father matingĩmũrekera tondũ marona ũikari wa gũkũ ti mwega na rĩu nginya kwĩna mathiko marehe andũ twariganĩrwo yani kũ mũthuri wa ũyũ ithe wa Cibo wa gũkũ aumĩrire hau mbere akiuga mami angĩgakũ na kwĩna masista na father gũkũ mami mũthenya ũrĩa agaku ndagathikwo gũkũ agathikwo kwa mũbĩa kũu nĩkuo mĩgũnda yake ĩrĩ. No augire ũguo ithe wa Cibo wa gũkũ etagwo Kabacia tũtiuga nĩ arĩhĩtwo no kũringana na ũrĩa tũtwaragwo ai hena gathĩna mũndũ ũtena mbeca ndarĩ uge na akorirwo akiuga ũguo rĩngĩ hihi nĩkĩ nĩguo twarigirwo na andũ makĩrehe thĩna mũno na makĩnegena makiuga mathiko macio nĩ marũgame warwarĩra rĩothe na mami ambire mami nĩ aiguire akĩrũgama mami nĩ arehetwo nĩ masista ona father director nĩwe wamũrehete na masista erĩ ona masista macio mena wĩira ũguo nĩguo kwerirwo andũ makĩnegena mami akĩamba agĩũkĩra na andũ magĩkira akĩmwĩra atĩrĩ aire Kabacia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũngathikwo na gũkũ nĩ gwitũ gũkũ ti gwaku ona akĩruma akiuga agĩthiĩ kuga ngitĩno masista maiko nĩ mamũthara makĩmũikaria thĩ andũ nĩ makĩambirie kũnegena rĩu Cibo aciarĩtwo nĩ mũthuri ũcio waugaga ũguo Cibo nake agĩkorwo akinya he mwanake wamũtũngire haha akiuga ũrĩa gwathiĩ nĩkĩ andũ maranegena. Rĩu Cibo aigire bikibiki okĩte ihenya akĩoya microphone agĩkiria andũ akĩmera warware agathikwo gũkũ na mũgũnda wa warware wa ciana ciake wĩkũ
guku na nimekugairwo mugunda na taitu maheo nginya umuthi akuire 2018 mathiko ma muthuru mari ma 2018 nginya umuthi zero in fact uyu wa jaji ri amenyire mami akorwo mũno nakorwo kure gwakuru kwa mubia jaji atengerie cira na akiuga tondu aria mendaga cira marehe maiga wakiri wao tata na andu ake matumire ndu aikagirwo wakiri ni ciana ciake wa cira ucio raigua okay ati acongithie amatuheo ndeti ingi ati ni murwaru wa thibitari ya mieri iri na nuthu na jaji agitikia ndabisabisani nake na akimuhe mieri iri na nuthu ya thira twacokire twacoka ku igoti-ini wakiri akihoya ringi ningi extendo ati ningi mundaraigua wega bed rest jaji akimwira hakuna kitu kama hiyo hii case hii ni succession na jaji akiuga fairo eno akira prosecute fairo eno ria kire hindi ya cira wa fairo eno igakoragwo iguru na ni ere ambagiria thaa 3 jaji autengerie kuutengeria na ndirakwira wathire na mwaka umwe ona ongiathire na rest tiga wa mieri ire yongereire na kiruta na kiheana grant sawa tukuhopu hati kwa mundu ringi ukwiyumiria hau oke amateithia nigetha makorwo makihota kuhurukia mamu wao mugunda-ini wao haha taru haha tuikarite ngwihoka niho mwagairwo tondu nyumba ni tukumwikira kata wi hau nyumba ria gwite haha iria yariho tukorwo tukimuonia guoko guothe kuhuana nie nguona riu twaranirie na tondu mathaa namo no marathie ke twaranirie na tata wanyu na muguthenga tata wanyu oke na ni undu uria ingienda kuga ni ati migunda ni twi nirwagirwo muno na kei ndimwire eroreri gutire mundu ugakuona kindu gutire mundu ugakuona kindu indo ciothe ona twatinda tugicirwira guku thi indo tirarega tiri-ini wa bata nginya maithe maitu ni maukwiriire Michael mwire oke na haha no indo cia thi oka ni oke haha tuikare nake no indo cia thi gutire mundu ugakuona kindu na gutire mundu utagakua utunyane wage gutunyana ukorwo wina kio kana ukorwo utari ukorwo wina mutwe mwega kana ukorwo utari na mutwe mwega gutire mundu utagakua na gutire mundu utagakuona kindu na wakua we waku ni wathira uguo koguo thie bara ingi citiracikirwo cia indo ri katuthie na mbere katwari na tata wao twina tata wao na niwe twakorwo tukirwo ati muthuri wake niwe weitire nake niwe gutugeithia uture maritwa maku na nitukwaria nginya na Michael. Yes Michael ndekwa ni ngumwarithia Michael ni kumwarithia sawa ni wega kwina marua iha no njiga eka kunyitira ici we kugeithania tu wira ugeithania uge maritwa maku na guku ni sawa ni wega ni maritwa makwa ni Judy Kariuki na guku ni Mujini twina muthee wakwa munini wi haha etagwo Michael Ngiri Mujini niku Mujini ni Sagana Mujini guku turi na uyu etagwo Michael ni muthuri wakwa munini tondu niwe kihinganda kia mami na niwe ndatigirwo ni mami ndahota kwaria undu ungi makiria ndamwaririria njuge ni Michael Ngiri sawa Michael Ngiri guku riu nikuo nie guku ni kuhika hikite ndahikio ni muthuri ugwitwo Kariuki wa Nyaga na ndahika ndakorire mucio wina mathina maingi itangiahotire gwitiria no ni undu wa kwihoka Ngai ri ni ndetiririe ni kwagire bara nene ya mundu tondu mundu agikua ri ndakorire mami wa guko nake akindigira mwana uyu no ni undu wa bara cia kimuci ri kwari na nyingi muno no ndahotanirwo ni Ngai we ni wakorire muthee wa guku muthee wa guku ndiakoretwo ahuruka ona ndaninite we mwaka tondu ndahikire tene muno 1996 no no ni ndenda kuria atiri bara ria ari mucio ri gutiri mundu ungietirie no Ngai ri ni ahotaga na gira ndora mamwihokete ni gwathire bara makienda mami akua ri indo ikihana ta bara ya irumi bara ya kuhana ni nguingato bara ya kuhuro niki ni tondu matiendaga ringi Kariuki agia na mutumia na ndiamenya kana makani mahe no itiaka cia kuu no ni ndenyitirie muno muhiriga ni wetanire nigetha urumirire kihoto kia igai ino marua ndi nawe yandikirwo ni muhirire ndwa muhiriga ni undu wa gukorwo Kariuki ni agia na mutumia nigetha arugame kuo no riri mugunda uyu roguo rero ni wathitangitwo ni acio mari eri no matierire oyu koguo hindi yo ni manyitanite hamwe makigaya mugunda muthuri wakwa na riu ura mukwiraga urugano rwake ri ni oyu etagwo Flora wa Muruga nimo mathitangite mugunda ucio nditwika ni kuwa kwari Flora Muruga no riu
ni sister mukuheagwo horo wayo Oh, tuguthio ũcio ro mũkũrũ. kahora ni tondu ringi ri Kariuki ni endire kumenya igai riake kuria riri koguo ni endirio ni furoro ikinya ria guthie amenye mugunda wake ni uriku angiheo koguo ni athire akimuhe kibandi agiuka we agithia agithitanga mugunda no ria mathitangire naguo ugikorwo wi ofici-ini ni endiro ni wakiri acoke mucii oke oe kibandi kio wa family na kia muhiriga nigetha mamenye ni uira nima kana wa maheni ni okire akiheo kia my sister ni woyo agicoka akihe uyu niwe John Kariuki wakwa agicoka akira mundu wa ituro uyu ni muru wawe nigetha mathi maheo mugunda na mundu wa njomwe akioyo koguo ici uyu ni umwe uyu ni wa keri kuria gana no ria tito ni wakiria mwire icio ni marua ciothe na riu endaga kumenya haki yake hari eri riu mugunda mami waku ai ni twathogothanire uyu gwitwa warware ni njikarite nake na ngamuhe irio bare giuka muno magithi gwa cifu agicira cira ogicira ukihika uyu warware ru uyu sister in law waku ri ciana ciake cikaragwo guku na riu ndahika ri ndia makorete guku no mari tauni na riu ndukikimenya mundu aumite mucii niki no mami ni ndaikara nake ni macokire magiuka guku mucii na nie ngimamukira na ngimarugirwo wega na magitura nake ria bara cia thigithanio cia thirio gwitangimenya ni ire kuri ni gwekorire cira wa ciro ugituika onio haria gwaka muthuri wakwa ni amoire akimwira aka kanyumba-ini gaka na kwira mundu oya oke kanyumba-ini ni kumuonia haha niho haha hake ni gwathiagirio go gwithia ngo tari karate turathakiro nie ngirigo nginya ni atia ngangirigo ni atia nginyagia no muthi uyu ndiri ndamenya kiria kiumbika kiria kingi mugunda uyu tondu wari wake angiaheirwo igai riake na ni uguthoma maru eno ni ndiracokire kuragia bara nene muno nie ndiramera ona angikorwo uyu ni aheagwo eka icio ithano Kariuki nie ndigucienda uria gwenda ni atiriri ciana cia wange ciwaga kurumire o ciothe ri igie na handu ndiramera mundu moke tucire haha nigetha tumoyeka uyu furora ngimwira eke emwe uyu ngi eke emwe uyu nigetha moneke riu haha ndiramenya na ngarugama naho atiriri ni ha Cecilia wa waware na ni ndiregire atiriri atige guikara mocari oke athiko tucirege cia mugunda thutha-ini ni ndiraregire athiko kwa mubia tondu ndi wa guku oke athiko haha nigetha tumenye uria utari wa guku ni uriku hau na niho wewe muira mugunda ni wagairwo o mundu weke emwe na tondu gahetwo ni atiriri ndiri ndiraheo taitu ya kumenya gwakwa niku na niyo njetereire koguo we ona ndugiritie athikwo hau haku nie ni ndiragire arutwo kwa mubia oke athikwo nginya hau muthuri waku athikitwo asa ha muthuri wakwa ndarathiko aheo haki iria yake tondu mugunda ni ndetikirio tinangio athiko gwake na riu tondu tata uyu athiko gwake nie gwakwa ndia guthiko tondu hau ndingimonera pesi ndia kuguia muthuri wakwa akomete ndaugire ahorere na ahuruke uhoro haria he hake ekiroho na noho nugamire na noho ndirakururira ni maragiukite Sunday ndimete acito arangaruruka aranjuka mukono uria utagiriire aranjira ndirenda kwaria nditau riu menyete kuigoti atiriri uria urugamigirira mutumia wa ndigwa tunyitwo na indo ciake ri aumaga ku ndakigwa andu a udendi mwega ni mokire ndakigwa cio no Ngai gutiri hindi ungituraga uhoete Ngai aguconoririe ni ndendungata ya Ngai ndutaga wira kigongona kia Ngai na niho ngururiirie na nduraga maithori ndiraga ndira Ngai ndiuka ni magakinya muico no noko hihi ni makinyite muico ri we wahika ri wahika na miaka ya 90s ri bathe ni uri ciana ni ndina ciana 5 na ciothe ciana ciko ciana ciakwa ni cirathomire o mundu araheo haria kumagara ni Ngai hangire no ni kabarua umuthi no uke ucio no ukage kuma ria wahikire mucii uyu ri muikaraga nao ni uri wakona muiru ni ndire muiru ndire ndakora muiru guku no nie na maiko uyu gutire muiru wi guku kuma ria wahikire guku mukoretwo guikara nao nie tuikaritwe na maiko uyu ciana igoka gucera ciana ici cia warore igoka gucera na ndimaigatete aca na ngwenda kuria atiri wauga ati hihi kwahota gukorwo tata ucio arenda mama thiko kuria kwa afya kwa mubia ndangithiko ni ndiraregire ndeguthiko kwe tondu ni thakame ya nyaga wathagana athiko guku tondu nikwe kwao kuria gutwaragwo mundu atee na handu angikiro hau haku we urakigiria thikwo niki hau ni ndangithiko hakwa tondu mbere ni atiriri ona ndunyito indo ici ciothe na no muguthoka mamarua ni ndaringirwo ni tha cia Ngai ndamenya ati gutiri ugakwena kindu Cecilia warore ndangithiko kwa mubia nari wanyaga wathagana kae na indo we tunyitwo ndi mutunye mugunda uyu wothe ndi mutunye tondu korwo ndire mutunye ri my sister ri ndangirokire anjurie nditau na nie ni ndiramwirire kiugo kiega
kiria kiandutite gwitu no kio kiramurutite gwake koguo atige kunjuria horo wa mugunda tondu ranjuririe ndingiaria nditau na ni ndiramucokire kiugo ndiramwira my sister kiria giakurutite guku kwa Nyaga wathagana nikuo waciarito ri ugathi kwa wa muruga nikio ndaimite kwa maniki wa kahiti gikindehe guku koguo nawe urona toi mutunye tondu ndi mutunye na indo ciothe ndire hota ito yakwa na ino ni marua nyandika ni muhirika ona no mumithomere yothe na ndokire ngimera marua ino my sister niwe wandikite ugiathaki na riu ni wangaruruka nderio ni ndeyandikira ni undu ndi muguruki hau niho ndirakururira ndirenda kuona kihoto kia andu marua matunyago indo ciao kawe muguruki riu ri ni ndirauga atiriri ndui no ndunyo makira ni muguruki tondu njukaga karatathi gaka kamahe makanjira ni nyandikite gaka gacainitwo ni nginya mundu na we ni akoi na gagicaino niwe mwikiri kirore ndiramwira ere wacira oke uria mukuru twarie nake ararega na ni ndiramira ndirenda wacira arandi guku nyambe ndimuhe marua eno amithome anjire ndi wau muthuri waku akihuruka ri kwahanaga atia guku ni tuikaraga salama na muthuri wakwa gutakiri bara ini ya muthuri ucio ndari ahura na ahurukire niki muthuri waku ni kwisuria curirie na hau ha postmortem tukuiguite ati ni mekite postmortem ya mekiri oguo ni undu wa gwiciria ri mageciria nini ndamuita na ciana ciakwa makiuga ni gwiko na ngimera thii mwike igikorwo yeko gutiri undu enaguo ni kwita no muthuri wakwa ni disposition ya arwarite o tora ndirakwira atiriri mundu agena kaundu gake ni atige gukira ni akarie agatahike ahone ngoro no tondu ari mukirire akiririo gukira no ni ngona muthuri wakwa uria turaikara nake thuko ici eno cuke tondu uria akenaga itiguo ni ndamuririe kana wi murwaru agikira maita meri ngimenya mundu ti mwega ngimwira tiga gwiciria ni undu wa indo cia thi gutiri undu wikekaga utari na gitumi kurara mehokete Ngai au niho turiri riu agicuria we wariku ni andigire toro kwari utuko na ndigire toro uria mundu auma kana tondu muthuri ni akuma na ndure mutwara ni aguthi kahinda mundu ndethuguma nyumba uri tiro kiguthukanirie nake na mutikuruite koguo guo no gwikire ugigitirwo kana we wacokire kumenya ati ni ita ni ndacokire kumenya atiriri muthuri ucio wakwa tondu ni auma utuku athie njari ni aikara muno akigacoka ona korwo no bata eguthiite ndagithi bata mathaa meri koguo ni ndoire ikinya ria gukira ndimucarie nja ngimwaga ndu no akore ringi muri gwakwe kioro ndamwaga ri njukirie mwanake wakwa uria witagwo Nyaga ngimwira atiriri thoguo aumire guku nyumba na riu ni muninu mathaa meri na ndari aroka akinjuria niki na baba mutiri mwarakarania kuma tene ngimwira niguo ndirarigo ni ndaikarire akinjira tumucarie utuku ngimwira ona kumucaria utuku mai no tumwage tondu ringi ndungimenya kuri athi ningi ti murakaru no ni nguthi ha mutumia wi ha witagwo nyina Ciku thie ndimwire atiriri Kariuki ni aumire ndari aracoka nyina Ciku uyu watwarite ucio kwa mubia haria koguo ni ndaumire ha utuku thaa 8 cia utuku ngithie na ngiukiria mutumia ucio akinjira tumucarie ngimwira tugwika no kuhoya tukuhoya ati tuhororo ni Ngai rucio tumwone noguo twekire ri twageka uguo na nyina Ciku akinjira atiri tuthi tukamucarie ngimwira tuthi mucaria no gwake rucio mumenye twina wira tumucarie muthuri wakwa ndagiukire nginya gugikia wake tukirana na ciana ciakwa gutiri mundu guthi wira kibarua tugutira tugicaria thogu wanyu tukirire ni maguru ni manogire ngerema ni guthi umwathirie uguo kumucaria na goko uria ungi amurori ya rui ndari na thimu muthuri ndari na thimu tondu riri ndwiri ni mucii eguku mucii na tiguthi agithia nayo riria safari na ni utuku koguo ari ona nguo ciake iria akomaga nacio muthenya ucio gwire ni egukoma nacio agikoma agiukiririo rimwe agithi kioro na riu agithi kioro ndagicokire riu thimu tutingiamenyana nayo tondu riri tigundu athiaga na thimu agithio guthie riu mwana wakwa Nyaga akiuga atiriri eguikuruka mwena wa ruria mucarie kuo uria ungi aguthi na ruwi oneka ni ekumwona na kwari tene muno thinacara na gutie kindu twarugite na twana twathuiaga thukuru ngitwira baba wanyu ndaraire na riu tondu ataraire ni atia akinjira mami baba ndakama mucii kai guthiri atia mutirugaga cai munyu akinjira cani tuguthie thukuru ona tugitega gurite oro uguo ciana ciagithire kuthoma Nyaga agiukira agikuruka guthi gucaria ithe wao nake uria agithinjira eno maikuruka o kuria rurie murona miti-ini iria Nyaga ni onire kiruru kia mundu wi muti-ini acuhite uguo akiuga ni eguthengerera athengerera ni rakorire ithe wao na mukande curitie agiuka ihenya akiriraga koguo na atanakinya haria ndaria raicire mwana uyu wakwa ndangirira tuhu nderio ndakora baba muti-ini ecuritie ngira mwana wakwa tondu Ngai aturaga muoyo winyitie ndiamonire maithori maingi winyitie tondu riri ndarari murakaru tutige twarakarania nake no riri no ko ni njira yake ya gukua tondu gutiri utagakwe mwana wakwa ni nyitirie muno
riu anyitia muno ugithiira gwathire mbuci igite guku guothe ciigite guku the nie na ndiathire ndiahotire guthii tondu maguru matingiahotire guthii ukone muthuri agicurukio ndatumire mwanake ucio athii arumirire kiimba kiu gĩa ithe wao nginya gikinyo kuria gigukinyio no gwekire akirumirira kiimba gigithie o nginyagia kuria borithi no borithi nicio ciagirire muthuri ucio haria ecurĩtie mũtĩ-inĩ na magĩka ũrĩa mekire tutiagĩturũkire muthuri wakwa in case ni kwagĩire na mbara nene muno na ruo ruingi muno ruhana tondu gikuũ gĩa gwĩcuria gĩcokagĩrĩrwo mũtumia nderio nini ndamũrire ciana ciakwa na nikio mekaga opposite nigetha mamenye kĩriki kĩa mũndũ ũrĩkũ nĩ ũndũ ũcio nĩ wanjirie ruo muno ngĩgĩa na ruo ruingĩ rwa ngoro makĩria na nikio ndĩraugire atĩrĩrĩ to mĩgũnda ĩngĩtũma njikare haha ruo rũu nĩ njiguĩte ruingĩ muno niĩ njugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ ũtagakua no warware rĩ athiko haha hatigae mũndũ ũkũgiria kamũthiko ciana icokanĩrĩre ũrĩa ciikaraga tene tondu niĩ nĩ moĩ gũtirĩ mũndũ thũire ndimenanĩte nĩ ngũikara na ũrĩa ndaikarĩte ũyũ warware rĩ niĩ ndaikarĩte nake na to warware ona Mwangi rĩ ũcio wakuire no niĩ ndatũraga namo ona ũyũ koguo rĩ ngoretwo ndĩna wĩra mũritũ mũno no ndutaga ũguo nĩ ũndũ ndĩ wa Ngai tu na ndigagwo ngarĩho nĩ mũndũ thũmbĩ ya kũhegemia matu Rĩu gwaku kũu mũgũnda kũu we gwaku kũu we ũgairwo nĩ ũrĩmaga mũgũnda niĩ gũtirĩ kũndũ gairwo nĩ mũndũ tondu ndirĩ ndĩramenya gwakwa niĩ gũkũ kwa mami nokuo nĩmaga ũguo itekũmenya gwakwa nĩ hau mũthuri athikĩtwo ndũrĩmaga nĩ nĩmaga kũu nĩ nĩmaga na nĩmaga harĩa ngwenda ona tarĩu ingĩendirĩ kũga kũrĩma haha nĩ ingĩarĩmire tondu ti kũgaye no kwagayo mũndũ oni hake niĩ ndikũrĩma rĩngĩ maũndũ makĩrĩ maritũ gũkũ mwĩroreri na nĩ njũĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩona kĩhoto na nĩ njũĩ nĩ megũkorwo makĩhurũkia mamu wao na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire na akorwo akĩhurũkio handũ atagagĩtoka kũigua ningĩ atĩ ningĩ nĩ aragĩthikũrio tondũ macio maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere koguo angĩkorwo we hau na wĩna ũteithio wothe ũngĩhota kũmateithia atĩ ũndũ mekũhota kũhurũkia mamu wao na ahurũke ũndũ atagacoka ningĩ gũka kũgio atĩ gũthikũrio ngathamio agĩtwaragwo kũ na nĩ ndigagwo kawendo wathire kũ angĩkorwo rĩu nĩ mũndũ aguthũra mwarĩ wa nyina ũũ mũndũ mumĩte ndemwe mũndũ mũciaranĩirwo nake mũragianĩra kĩndũ na ti atĩ nĩ kĩndũ kĩu atĩ we nĩ kwaga wagĩte ona anti onawe ona kũrĩa ũrĩa ona kĩrĩa ona okorwo tũtikĩrĩ na mũrũgamo ũcio rĩ tondũ nĩguo gwakĩrwo rĩ rĩmwe nĩ wega kũiguanagĩra tha tondũ indo ciothe cigatigwo gũkũ mĩgũnda ĩno ona twamĩenda atĩa tũkamĩtiga oro gũkũ na handũ hangĩ ona tiga kũrora atĩ kĩ tondũ ona nĩ wĩigua nginya nĩ indo rĩngĩ ona ndigire mũgambo nĩ indo ona ingĩtiga rĩngĩ ona kĩona wĩna ũtonga mũnene nĩ indo cingĩtigwo ikũrĩe cikũnine onawe we mwene koguo andũ nĩ mendane niĩ ndiĩ nĩ atĩa ũngiuga DPP niĩ hakwa nĩ njarĩrie mũndũ wothe wĩ hau mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro ũyũ wa watho na ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na ũrĩa taitũ cingiuma na ihenya nĩ wega oke ateithũre bamĩrĩ ĩno tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte matigathike mamu wao ũndũ wa mbere nĩ taitũ tondũ matirakĩenda mamũthike arabu ningĩ taitũ cithiĩ cigarũrwo na ũmenye cikũgarũrwo ningĩ marĩtwa gũtuĩke atĩ ndagĩrĩirwo gũthikwo haha nĩ gũthikũrio agũgĩkorwo agĩthikũrio koguo we angĩkorwo wĩ hau ũguo na no ũgĩkorwo ũgĩteithia bamĩrĩ ĩno tũgũgĩkorwo tũgĩkĩnengerwo namba ona yakĩo rĩngĩ nĩguo magĩkorwo makĩmakinyĩra koguo niĩ tiuma moto tondũ mathaa namo nĩ magĩthiĩte rĩ andĩ akenda tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩria hau ngũririkanie o rĩngĩ twĩgũkũ mwena wa Sagana koguo we nawe ũngĩenda aretwo warware athikwo gũkũ wa ithe wao aciarĩtwo gũkũ ngauga kwĩ athiko tũmuohore nĩgetha roho wake ũhorere ũguo nĩguo ndĩrenda na sister yaku ũcio ũngĩkĩenda kũmwĩra atĩa wa marwa sister ũyũ ũrakiuga athikwo hau mũthuri waku ahikĩtwo athikĩtwo niĩ ndĩrenda kwĩra Flora atĩrĩrĩ tũtigũgucania mũndũ arĩ gũkũ tondũ mũndũ ũrĩa ũkuĩrĩirwo ena ruo ndĩraugire ndagathikwo hau ha mũthuri wakwa nĩ tondũ rĩrĩ ona maicicio ũcio ena igai gwake no nake ũcio igai rĩake no ndĩmũhete ona ndunyĩte mũgũnda rĩ ndĩmwĩrĩte oke ndĩmũhe igai tondũ niĩ ndirenda kwĩgwatĩra indo cia thĩ koguo aringwo nĩ tha cia Ngai ahorere acoke na mũciĩ tondũ ndĩrametete tondũ ndĩrametete mothe moke aya maroka ona mũtũcokanĩrĩre no kũraga anja bas na ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera andũ nĩ maranĩrie maiguithanie na mbara ici cia mĩgũnda kaega kau kamwe mũragianĩra no gatũme ũteka icio ingĩ ciothe wĩ nacio andũ mendane na bũrũri ũthiĩ na mbere andũ mendanĩte ti wega gũtinda atĩ mũkĩrũĩra indo cia thĩ na tũgakua ithuothe tũcitige gũkũ nĩwona nginya andũ mena mbeca nyingĩ a Moi nĩ meherire andũ mena indo nyingĩ na gũtirĩ mũndũ ũgakuona kĩndũ ndigũtiga gũcokera ũguo na ndirona tarĩ ũndũ ũngĩ ona nĩ nguongerera niĩ njuge njĩtagwo Karanja wa Gatũa
handu-inĩ ha Chumamoto Media, na nĩ nyendaga mũno gũtheria ngaiga atĩ maũndũ macio mothe maheanwo haha, ũcio ti mũrũgano wa channel ĩno ĩrore haha, ũcio nĩ mawoni marĩa makorwo makĩheana ndeto icio. Koguo tũtingĩrũgama atĩ tuge atĩ macio nĩmo mawoni maitũ, na ndirĩ na ũndũ ũngĩ kuongerera tiga gũkiuga angĩkorwo warora na ndũ-subscribe-ĩte, ũsubscribe hau ũguo. Thank you.